Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ. Nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona gwakĩrakara nĩ matiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio, nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo, Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya Mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũyũ watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia, thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV Mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtũrathimaga. Amen, amen, amen. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na mathaa maya twaingĩra nĩmo twamũrĩirwo na nĩmo tũkũhoete Ngai atũhe na twĩtĩkĩrie tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciake na tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wake. Na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩnogaga, no Ngai nĩ atũteithagia na tha ciake akarekereria. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtuohora, na twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkana na gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũtherie gĩikaro na twarĩkia mahoya ũguũrie ibuku rĩa kũguũrĩrio 17 na tũtanambĩrĩria gũthoma nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 na nĩ tũkũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ti-itherũ korwo nĩ ndamathia ikũragio, korwo nĩ mũcukani ũkũragio, korwo nĩ caitani ũkũragio, tũtingĩakorwo tũikarĩte haha tũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya gũkirĩrĩria na kwaga gũtaganĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga gũtahwo nĩ mwena wa itherero kana wa ithũĩro. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai, he hinya na ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, wĩra ũrĩa ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Twĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa thĩinĩ wa Theophilus TV. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie, wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa ma ũrotĩĩwo na ũrokumio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda wĩna hinya wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ o mothe. Niĩ na niĩ no ndatinda na thayũ, menyereirwo nĩ Ngai, na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na Ngai witũ agakorwo arĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe marĩa atũharĩrĩirie. Ngai nĩ atuonekanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ egũtũtoranĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12 nĩgetha tũthome tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndikwenda tũcoke na thutha mũno nĩgetha tũrĩkie na tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, tondũ tũtigarĩtie tũratathi o tũnini, no ndũkone tarĩ rũgendo rũhũthũ rũrũ, nĩ rũgendo rũritũ mũno. Na nĩ tũkoretwo niĩ nawe tũgĩthoma ũhoro wa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa nyamũ ĩrĩa Johana onirio, ĩrĩa Danieli onirio, nginya ona ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na tũkamenya rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Nĩ tũthomete na tũgagĩtaũkwo ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7, na ngwendaga Danieli nĩ tũkwamba tũingĩre Danieli 7 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa reference ya kũguũrĩrio 12, na tũkũingĩra Danieli 7:3. Niĩ nĩ ngũguũrĩtie na ngona, ngwĩciria rĩu nowe ũgũtigarĩte kũguũria na wone. Reke twambe tũthome thĩinĩ wa Danieli 7:3, na tũcoke tũthome nĩgetha ũnyite rĩ. Reke twambĩrĩrie Danieli 7:1, no nĩ tũgũcoka tũrũge tũthiĩ raini ya 22, 23, 24 nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩgetha tũcoke tũingĩre wega thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 raini ya 12. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ tũthomete Danieli 7 rĩ, tũtigũtenderia mũno, nĩ tũthomete ũhoro wa kĩroto gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tondũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7, I mean wa Danieli 7, Danieli nĩ kũrota arotire. Mwathani arogocwo. Na rekei tũthome. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Belishazaru akorirwo athamakĩte kũu bũrũri wa Babuloni rĩ, Danieli nĩ arotire kĩroto. Agĩkĩona cioneki arĩ ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu na akiumbũra ũhoro wakĩo wothe. Danieli arĩ nyũmba gwake, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ mwaka wa mbere Belishazaru nũ? Belishazaru arĩ mũthamaki ũrĩkũ? Na arĩ mũthamaki wa kaigana harĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Bwana asifiwe sana. Danieli athundũkire ũthamaki-inĩ wa mũthamaki ũrĩkũ? Tondũ mũnabii o mũnabii rĩ, nĩ athundũragwo kana nĩ athundũkaga hĩndĩ ya mũthamaki mũna. Tarora mũndũ ta Elijah makĩgiana na Ahab, tondũ Elijah arĩ kuo hĩndĩ ya mũthamaki Ahab, na mũtumia wa Ahab etagwo atĩa? Na nĩ ũĩ Elijah nĩ mathumbũranire biũ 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 na Ahab. No rĩrĩ, nĩahĩtũkĩire moko-inĩ ma athamaki aingĩ. Nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Belishazaru aarĩ mũthamaki wa kaigana harĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Na tondũ nĩakorwo athamaka mwaka wa mbere rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Danieli mũrũ wa ithe witũ nĩarota kĩroto, na maandĩko maratarĩria wega e ũrĩrĩ-inĩ wake. Ũguo nĩ wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kũhũraga tũmacuka twaku tuorĩrĩ, ti gũtũthambagia thutha wa mwaka kamũrengeti na nĩ ka brown ũgakongererwo gacu, tondũ Ngai nĩ aceraga gĩtanda-inĩ kĩu na agakwarĩria. Nĩ wega gũthambagia nyũmba yaku ya toro, na nĩ wega nyũmba yaku ya toro gũikaraga ĩ theru, na kũndũ gwĩ gĩko roho mũtheru ndaceraga. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Danieli e ũrĩrĩ, tũmacuka twake nĩ njũĩ twarĩ tũtheru, tũmĩrengeti twake twarĩ tũtheru, gakondoro nĩ njũĩ togũkorwo karĩ ka Dr. Mattress. Ngai ndagire gũcera. Na maandĩko matwĩraga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, na nĩ maandĩko ndũraga njugĩte ũhoro wamo, atĩ amu kwaria Ngai nĩaragia thĩinĩ wa Ayubu 33, na akaria rĩa mbere andũ mangĩaga kũrũmbũria, na akaria rĩa kerĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, na andũ makomaga toro mũnene marĩ ũrĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, Danieli e ũrĩrĩ wake akĩona cioneki na akĩrota iroto. Ũguo maũndũ maya mothe nĩ anyitithanirie, akĩona kĩoneki na akĩona kĩroto, akĩrota kĩroto, sorry, na akĩona kĩoneki, akĩona cioneki. Agĩcoka akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu na akiumbũra ũhoro wakĩo wothe. Oimbũra ũhoro wa kĩroto gĩkĩ rĩ, Danieli akĩambĩrĩria kũheana rũgano thĩinĩ wa Danieli 2. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, no twage gũthoma yothe tũkinyie ta kamũraini ga gatandatũ nĩgetha ũnyite ũhoro wa ũthamaki, tondũ nĩ mothamaki ma thĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wamo, marĩa mekuo maratawara, tondũ athamaki aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ nginya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ti thĩna menaguo, matirĩ na thĩna, mũtikorote athamaki, nĩ kũgwatwo magwatĩtwo nĩ kĩrumi nĩ tondũ nĩ ũrathi marahingia. Mwathani arogocwo. Athamaki aingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ ũrathi marahingia, ti kwenda kwao. Ona wona magĩkania maũndũ, ona wona makĩrekereria bendera cia ngĩ iharũrũkio nuthu mũringoti thĩinĩ wa embassy-inĩ cia Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ, ti kwenda, nĩ ũrathi ũrahinga. Na tũgwĩka atĩa ũthamaki-inĩ ũyũ wa kũhingithia ũrathi? Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkahingia ũrathi ũyũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ĩ naguo kanitha wa Ngai wĩha ũrathi ũyũ ũkĩhinga? Kanitha wa Ngai wĩha maũndũ maya makĩoneka? Danieli wa ihinda rĩrĩ eha maũndũ maya makĩhinga na makĩoneka? Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno, tondũ wona maũndũ marĩa mekuo, menya nĩ ũrathi ũrahinga. Na kĩrumi kĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marahingithia ũrathi. Ĩ we nĩ ũrathi ũrĩkũ ũhingithagia wĩ gwaku mũciĩ? Nĩ ũrathi ũrĩkũ ũhingithagia wĩ kanitha-inĩ wa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Nĩ ũrathi ũrĩkũ ũhingithagia bũrũri-inĩ kana mĩkĩre-inĩ ya maũndũ yothe? Wona kwĩna mbugĩrĩrio, kwĩna njũkĩrĩro, kwĩna njũkĩrĩrania nyingĩ, maũndũ maritũ, ũkaigua ciana nĩ ciũragirwo thĩ kana mĩcinga nĩ atongoria, ũkaigua na gũkũ kwĩna mbugĩrĩrio nene, na gũkũ nĩ mbu ĩroigwo, nĩ mbugĩrĩrio ĩrĩa yarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Nĩ ũrathi ũrahinga. Nake mũndũ ũratũma kugĩrĩrio rĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe. Mũndũ ũyũ ũrahingia ũrathi rĩ, menya mũndũ ũcio ndarĩ ũtiganu na mũndũ woretwo ruoro rwa namba 6 6 6, namba 666, ruoro rũrĩa rwĩho rwa gũita thakame, ruoro rwa mũndũ, namba ĩyo nĩ ya mũndũ. Nĩguo maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, akorwo nĩ ũkũririkana. Mwathani arogocwo. Na maandĩko magĩtwĩra haha nĩ ha ũũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩo makoretwo makĩhingithia ũrathi mahinda na mathaa. Kĩhiko kĩa arũme kwa arũme gwĩtĩkĩrio gĩtĩkĩrĩtio nĩ thĩ yothe na kĩambĩrĩirio makanitha na athamaki nĩ maraheo mbeca nyingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ macio na matiendagwo makĩario, matiendagwo makĩario. No maũndũ maingĩ maritũ marĩa major mekĩtwo ta kũhĩtũkithia ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩ harĩ ũndũ mwairire na mũkĩhũthia mũno ũhoro wa irio cia GMO. Icio ti irio cia Ngai, ũcio no ũrathi ũrahinga tondũ wa mũndũ kwĩyenda na kwenda mbia. Andũ nĩ magakorwo mekuo, andũ meyendete na andũ mendete mbeca. Mwathani arogocwo. Na ũhoro wa GMO ũkĩhĩtũkio gũtirĩ mũndũ waririe, na arĩa makĩaririe nĩ magĩteithirio kuga atĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ atanga nĩ inenehagia ciĩga cia nyondo, akiuria atĩ tondũ ici citũ nĩ nene rĩ, nĩ GMO tũkĩrĩte. Tiganai na andũ arĩa mekũhingia ũrathi, rekei mahingie. Andũ a kĩgongona gĩa Theophilus, mũthikĩrĩrie na mũnjigue, mũtikorie, mũtikarie, kirai o ũguo ki. Nĩ ihinda rĩa gũkira, ũmeditate na ũthikĩrĩrie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ ngũmũthomera maandĩko ma gĩtũmi gĩa tũkire. Ti gũkĩga, ti kuga tũtirĩ arũi a mbara. Kĩera kĩrĩa gĩkuo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekuorwo ruoro nĩ tondũ wa mĩario ya tũnua twao. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno megwĩkĩrwo arama nĩ tondũ wa ciĩko ciao njũru iria mareka cia gũtũma rekondi yongerereke ya andũ arĩa marahingia ũrathi. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩrota kĩroto na akĩona cioneki, no maandĩko maroiga akomete ũrĩrĩ-inĩ wake. Ũguo ndarĩ ũrĩrĩ-inĩ wa neighbor, ndarĩ ũrĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũngĩ, arĩ ũrĩrĩ-inĩ wake. Maandĩko maroiga Danieli agĩkiuga atĩrĩ, nĩ kũrota ndarotire ũtukũ ngĩona huho inya, Mwathani arogocwo, iria ihurutanaga matu-inĩ ikihurutanĩra iria-inĩ rĩrĩa inene igũrũ. Huho ici nĩ irĩkũ ihurutanagĩra matu-inĩ? Bwana asifiwe sana. Na nĩ huho ironeka, huho inya iria onire ihurutanagĩra matu-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ikĩhurutanĩra iria-inĩ rĩrĩa inene igũrũ. Huho ici no nginya ikorwo nĩ ciamenyekire. Bwana asifiwe sana. Tondũ Danieli acionire na maitho make kĩoneki-inĩ na kĩroto-inĩ. Kĩroto ndakwĩra ũtukũ ũcio Ngai akwaragĩria, hĩndĩ ĩyo Ngai akwaragĩria ũkomete nĩ matũ akũhingũraga, agagwĩkĩra ũhoro, agakũhe ũhoro na agakũhe maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matarĩ kuo na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ nĩgetha ũnyite. Ngĩcoka ngĩona nyamũ nene inya ikiuma iria-inĩ rĩu thĩiniĩ, nacio ciothe inya hatirĩ ĩtekũranĩte na ĩrĩa ĩngĩ. Haha ũthikĩrĩrie mũno. Nyamũ ici tondũ ironeka hatirĩ nyamũ ĩtekũranĩte na ĩrĩa ĩngĩ. Gwĩkũrana nĩ kuga atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Gwĩkũrana nĩ kuga atĩa? No ririkane twĩ reference-inĩ ya kũgũrĩrio 17 raini ya 12. Mwathani arogocwo. Gwĩkũrana nĩ kuga atĩa? Ya mbere ũthikĩrĩrie nĩ egũtarĩria haha. Ya mbere rĩ, yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta ma ndiyo. Nĩ ndamũtarĩirie rĩrĩa twerĩgĩte gũthoma ibuku rĩa Danieli. Ya mbere yarĩ, ya mbere rĩ, yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta ma ndiyo. Na niĩ ngĩbara o nginya ngĩona mathagu macio. Ngĩona mathagu macio, haha twambe tũthikĩrĩrie, magĩka atĩa? Ngĩona mathagu macio mayo makĩmunywo njoya. Mwathani arogocwo. Nayo ĩgacoka ĩgĩcoka ĩkĩoywo na igũrũ, ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo merĩ tarĩ mũndũ, ĩgĩkĩheo ngoro ta ya mũndũ. Ne kĩroto-inĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ, tũthome ũhoro wa nyamũ icio ciothe inya. Nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ yahanaga ta nduba. Nduba rĩ nĩ mũmĩũĩ. Nayo yambararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ, na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Mwathani arogocwo. Na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩ, ta thikĩrĩria, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twathomire hĩndĩ ĩrĩa twathomaga ibuku rĩa Danieli. Haya, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 7:6. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ, na ĩkagĩa na mathagu mana mũgongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe ĩna na ĩkaheo hinya wa gwathana. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩno ĩna mĩtwe ĩna na nĩ yaheo hinya wa gwĩka atĩa? Wa gwathana. No tũthiĩte ariũ na ithe witũ. Ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki icio cia ũtukũ, ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatuana nda mũno nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno, na ĩgacaranagĩria kĩrĩi, na ĩkahehenjanaga, nacio irembuĩ igacirangĩrĩria na makinya mayo. Ningĩ nyamũ ĩyo nĩyekũũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Tareke tũingĩre rĩu thĩiniĩ. Okay, ngũthomera raini ya kanana nĩgetha understand. Tũingĩre thĩiniĩ wa Danieli ĩno 7, tũingĩre harĩa ngũrire kamũraini ga 21 na kamũraini ga 22 na 23 na 24. Mwathani arogocwo mũno. Haha nĩho ngwendaga tũkinye nĩgetha wambe wone kĩoneki gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli, na nĩgetha ũkũrane nyamũ icio nete rĩ nĩ nyamũ cia mũthemba ũrĩkũ. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ici nĩ ciekũranĩte. Kĩoneki gĩkĩ rĩ Danieli aroiga nĩ gĩekũranĩte, nyamũ ici nĩ ciekũranĩte. Kĩoneki gĩkĩ Danieli onire rĩ kana kĩroto gĩkĩ arotire rĩ, nĩ atarĩria o nyamũ o nyamũ o nyamũ ũrĩa yahanaga. Nyamũ ĩno ya mũico rĩ nĩyo iga atĩrĩrĩ, ya mũico ya kana, tondũ onirio nyamũ inya. Bwana asifiwe sana. Na akĩonio huho inya. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ĩno nĩ yekũranĩte na yarĩ nyamũ ya ituanda, nyamũ ya kũmakania. Akĩona kĩũndũ gĩa kũmakania, akĩona ũndũ wa kũmakania na ũndũ wa kũgegania. No maandĩko makoiga atĩ nyamũ ĩno nĩ yatuanaga nda mũno, na akoiga nyamũ ĩno yarĩ na hinya mũkĩru, hinya mũkĩru. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũkarurĩre maũndũ me haha. Nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatuana nda mũno nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno, na ĩgacaranagĩria kĩrĩi. Nyamũ ĩno, nyamũ ĩno tarĩ mũndũ, tondũ rĩrĩ mũndũ no agũcarĩrie, nyamũ no ĩgũcarĩrie kĩrĩi. Ndĩrenda wĩcirie, mũndũ no agũcarĩrie kĩrĩi, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Haya, toka haha. Nyamũ ĩyo nĩ yekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Haha kururĩra Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩho ngwendaga. Reke tũthome thĩinĩ wa Danieli 7 kamũraini ga 8 nĩgetha tũthame hau. Niĩ na niĩ ngĩcũrania ũhoro wa hĩa icio. Nĩ waigua? Na ngĩkĩona atĩ he rũhĩa rũngĩ rũkũmera gatagatĩ-inĩ gacio rũtarĩ rũnene. Na nĩndagũtarĩria ũhoro wa karũhĩa gaka karakũra gatarĩ kanene. Naruo rũhĩa rũu rwamera-rĩ, hĩa 3 thĩinĩ wa icio ciuma ho mbere ikĩmunyũka biũ igĩthira. Naruo rũhĩa rũu rũgĩkorwo rwĩna maitho ta ma mũndũ, na rũkagĩa na kanua gekwaria ndeto cia mwĩĩro. Hey, Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngĩgĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Ugai ameni. Rekei twambe tũthame hani tũingĩre thĩinĩ wa Danieli ĩyo 7, twambe tũingĩre thĩinĩ wa kamũra. Reke twambĩrĩrie 20 nĩgetha andũ othe manyite na mataũkwo. Ta thikĩrĩria ũrĩa Danieli 7 mũraini wa 20 ĩroiga, tondũ ti ibuku rĩa Danieli tũgũcokagĩra, nĩ Reverence tũgũthomaga ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 17 verse 12. Haya, ningĩ ngĩenda thirwo nĩ nganja cia hĩa icio 10. Tũrathikĩrĩria andũ a Ngai. Yarĩ nacio mũtwe, na cia rũhĩa rũu rũngĩ rwacokire kũmera, ona cia hĩa icio 3 ciamunyũkire. Rũu rũngĩ rwamera, o rũu rwagĩte na maitho, ona kanua karagia ndeto cia mwĩĩro, ningĩ rũkonagwo ta rwĩ rũnene gũkĩra icio ingĩ. 21. Na ngĩroragĩra rĩ, ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine rũhĩa rũrũ, ũthamaki ũyũ ũgĩtharĩkĩra. Hau nĩho ngwenda gũtaũkwo mũno. Nĩ ũthamaki ũgũtharĩkĩra. Rũhĩa rũrũ rũgũtharĩkĩra andũ arĩkũ? Nĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ rũhĩa rũrũ rũgũtharĩkĩra andũ arĩa matĩaine nao? Ta reke tũigue, ndikae kwĩihũrĩria, kana we wĩihũrĩrie, kana hihi twĩcirĩrie. Mwathani arogocwo mũno. Na ngĩroragĩra rĩ, ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũkĩmatoria. Bwana asifiwe sana. O nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire. Ũthikĩrĩrie haha, agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhooto. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ acio matĩaine nake makĩgwatĩra ũthamaki ũcio ũtuĩke wao, nake agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo ya kana-rĩ, nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ, naguo ũgakorwo wĩkũranĩte na mothamaki marĩa mangĩ mothe. Ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe, na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ, na ũmĩhehenje. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Ndakwĩra nĩ gũthoma ngũthoma, ũririkane na ũririkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ta rekei ndĩmwĩre, athamaki arĩa matĩaine na ndamathia, na arĩa mareka mũgarũ na kiugo kĩa Ngai, nĩ mekuoneka ta mena hinya mũno kwa ihinda. Na nĩkĩo maandĩko moigaga nuthu ya ihinda na ihinda rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda inyinyi mũno, tondũ nĩ mekwĩiguithania na nyamũ ĩno, na mokĩte nĩgetha mahingie ũrathi, na thĩ yothe to Kenya tu nĩ ĩkũhatĩrĩrĩka rĩu openly, tondũ athamaki nĩ marĩkĩtie kũnyitana, a Amerika, a UK, a Kenya na arĩa angĩ nĩ manyitanĩte nĩgetha mahatĩrĩrie mũndũ ũrĩa mwamũre, nĩgetha mahatĩrĩrie wĩra wa mwathani, tondũ marĩ ũrathi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo ũrona nĩ kũroka mũthamaki wa bũrũri wa UK akoiga Ciana ciaciarwo nĩ ciĩkĩragwo mĩcinga, nĩ ciĩkĩragwo anga nyamũ ciĩtagwo atĩa ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũrendirio mũthenya barigici thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue na anyite na amenye. Ndũkamakio nĩ rithathi iria tũngĩhũrwo, ndũkamakio nĩ mĩtĩ ĩrĩa tũngĩhũrwo tũragangwo kana tunangwo moko. No mũgambo nĩ twarĩtie na kũhingũra andũ maitho, kũmera ũrathi nĩ mũkinyu. Na ũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ wa kũhatĩrĩria mũndũ wothe mwamũre. Na Caitani nĩ kwĩhitha ehithire kanitha-inĩ nĩgetha ahote kũnyitũkia ona arĩa amũre kwahoteka. Na akĩmũnyitũkia, na akĩnyita andũ mateka, na andũ othe magĩciria andũ nĩ ahonoki. No gũtirĩ ũhonokio warĩ ho. Ngĩrũgama na ngĩmwĩra na ngĩmwanĩrĩra mũno, mũtikoige muohorerwo Baranaba, mwambithie Mwathani. Gũkĩaga gũtaũkĩka ũrĩa ndĩroiga na ũrĩa ndĩraria. Mwathani arogocwo. No nĩ ndamenyaga nĩ ihinda rĩa ũrathi wa Ngai kũhinga. Na ũrathi o wothe wa Ngai ũhingagio nĩ mũthamaki na andũ arĩa othe mekũmuma thutha. Tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia igũrũ rĩa anabii a Mathara. Na andũ arĩa othe moimaga anabii a Mathara thutha, na arĩa matĩaine na mathara mao. Ati Ngai oka kweheria ũnabii wa Mathara, amathengagia hamwe na athĩnjĩri Ngai aciao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa mahingĩte mũkĩyonagĩra, gũtaũkwo nĩmo tũtarataũkwo. Tondũ arĩithi nĩ marigithirio nĩ ũrĩa moĩ, nĩ twarigithirio nĩ ũrĩa tuoĩ, nĩ tweheririo gĩkũnjo-inĩ kĩa Danieli, na tũkĩeherio gĩkũnjo-inĩ gĩa Sefania, tũkĩeherio gĩkũnjo-inĩ gĩa Sekaria, na tũkĩeherio gĩkũnjo-inĩ gĩa Kũguũrĩrio, na tũkĩeherio gĩkũnjo-inĩ kĩa mabuku ma anabii a Ngai a tene, na tũkĩeherio ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo. Rĩu ũrutani ũrĩa ũkoragwo kuo mũnene nĩ wa ndini. Na rĩu ona ndini-inĩ gũtirarutanwo, Perigamo gũtirarutanwo, nĩ mbeca cia harambee. Inyuĩ harambee yanyu nĩ yarĩ, thiĩi mwĩbange. Rĩu thikũ icio na kanitha itithiagwo mũno, ũkoraga andũ macokio matũũra-inĩ mao. Rĩu kanitha nĩ tũkũhinga ũmũthĩ nĩgetha itũũra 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 rĩthiĩ. Nĩ ndamathi ĩratawara. No andũ mena maitho ma kuona no matirona. Ezekieli akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12, mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua, matirona makĩrutũrũrwo kĩgongona-inĩ. Na Ngai akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Nehemia hĩndĩ atiganirie kĩgongona. Ngai akĩrakario nĩ Nehemia mũno. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ nĩ agĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ona ithuĩ nĩ twagĩte mbeca cia mwako makanitha-inĩ, nĩ twagĩte mbeca cia mawĩra ma kanitha, tũkerwo hingai kanitha, itũũra rĩanyu mũrehe 900,000, itũũra rĩanyu mũrehe 900,000, kĩgongona kĩa Ngai gĩgacokio mĩrango, mbeca ithiĩ igethwo. Na tondũ nĩ gũgũkĩario kiugo kĩa Ngai kĩhithĩte kĩhana tarĩ kiugo kĩa Ngai, mũciĩ ũcio ti mwamũre. Nĩ mũgũcokanĩrĩra mũciĩ wa hoi mĩhianano, nĩ mũgũcokanĩrĩra mĩciĩ ya andũ arĩa matendete Ngai, nĩ mũgũcokanĩrĩra mĩciĩ tondũ nĩ gũkũrugwo na nĩ gũkũrĩo na nĩ gũkũnyuo. Mũgatigithũkanio na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ wara wa ndamathia, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ndaririe mũno ũhoro wa makanitha kũgũraga ngari cia Haas ici kuaga mĩĩrĩ. Ngari ĩyo ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ youth, project ya youth, ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ project ya atumia, gĩkundi gĩa atumia, ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ kĩama gĩa athuri a kanitha, ĩgacoka ĩkagũrwo ĩgatwarwo harĩa kanitha-inĩ, ĩkahoerwo. Ngai arathime wĩra wa moko ma andũ acio. Yambagĩrĩra na chairman wa kanitha na mũhunjia ũrĩa wamĩrathima. Na kũrĩ ndakanirie na makĩigua na Ngai amũrathimie atungatĩri akwa. Kũrĩ ndetire ngĩmera aca, ĩyo njĩra ti njega. Na makĩigua Ngai amũrathime. Pastors arĩa twaikarire nao thĩ, ngĩmatarĩria ngĩmera nĩ kwĩnina mũrenina, tondũ ngari ĩno nĩ ĩkũhoerwo, nĩ ĩgũitĩrĩrio maguta. Yaitĩrĩrio maguta rĩ, na nĩ ya gũkua mĩĩrĩ rĩ, ĩkwambĩrĩra first fruit ĩgũkorwo arĩ chairman nĩgetha hallelujah. Nyamũ ĩyo ya kana rĩ, nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana, ũthikĩrĩrie, Ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ naguo ũgakorwo wĩkũranĩte no na mothamaki marĩa mangĩ mothe, ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ na ũmĩhehenje. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ngai witũ arohotanĩra ngoro ĩno yakwa. Niĩ ndirĩ iburi-inĩ rĩa ũthamaki ona ũrĩkũ, ndĩ thĩ ĩno ya Ngai, ngĩaria mũgambo ũrĩa Ngai arenda njarie, ngĩaria mũgambo ũrĩa Ngai arenda njarie, na ngĩaria kiugo kĩrĩa Ngai ahotithĩtie kwaria. Na tondũ nĩ gũkoragwo na freedom, nĩ gũkoragwo na freedom of worship, freedom of movement. That's why we have a democracy. Bwana asifiwe sana. Na nĩ koragwo na democracy ya speech. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 24, naho ha ũhoro wa hĩa icio 10 rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩũkoima athamaki 10, na thutha wao nĩhagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie 3 ao. Ningĩ nĩakaria ndeto, ũthikĩrĩrie haha, nĩakaria ndeto cia gũcambia ũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire, ugai ameni, na mahinda 2 ona nuthu ya ihinda. Ũrathi no ũrathiĩ ũhingĩte. Nĩ ndamwĩrire na ndiũĩ kana nĩ mũkũririkana, na ngĩmwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũnyitana na ũthamaki wa makanitha, na ũthamaki wa makanitha nĩ ũkũgeria kũnyitana na mothamaki ma ndini, na ndini iria tũtũraga tugĩte nĩ amena Kristo nĩ igũtuo arata na manyitane wega mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Namo maandĩko ngĩmũthomera ngĩmwĩra rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, makiuga Mungu ni moja. Mungu sio moja. Mimi naamini Yesu mwana wa Mungu, na wewe hauamini Yesu mwana wa Mungu. Mungu wangu sioni kama ni Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Tutikũnyuithio marakara, tutikũnyuithio ũndini, tutikũnyuithio ũperigamo, tutikũnyuithio ũhoi wa mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Na nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ona kanitha-inĩ na ndini-inĩ na igongona-inĩ nĩ tũkwĩrwo tũtigakorwo na ukabila, tuchanganyike watu wote, hata kama ni gay mchanganyike, msiwe na ukabila wa gay na lesbian, hata kama ni Waislamu, hata kama ni Buddhism, hata kama ni Hinduism, wote mutukane, mutigakorwo na mũthutũkanio wa iruka. No kaĩ Jesu witũ arĩarĩanĩra na Beliali. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa gĩ thahu kĩrorete gũtukanio na thakame ya andũ arĩa amũre. Ta ririkana ingĩmũthomera maandĩko ma mũndũ ũgwĩtwo thĩinĩ wa kũgũrĩrio 8, mũndũ mũka ũcio ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ na arutĩte wĩra mwaganu mũno na okaga o kahora, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona nginya ona aini cia nyĩmbo cia Kaini nĩ mekũrũgama kĩgongona-inĩ na makaina nyĩmbo cia Kaini hau, tondũ tũrathiĩ tũnyuithĩtio ndibei ya marakara ma Ngai o kahora, tũrathiĩ tũtukanĩtio o kahora. No kaigua ciainwo andũ makĩamũkĩria wega mũno, na ndiroiga mũtikaine cinei biũ, no niĩ ndikũina. Mwathani arogocwo. Ta kwĩna special appearance ya mũini ũgwĩtwo John Gĩthire Nding'ori, Motikahubu, special appearance ya mũini ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 21 na thĩinĩ wa raini ya 22 atĩ na ngĩroragĩra rĩ ndonire rũtharĩkĩire ari na rĩithe witũ tũrĩ ũgwati-inĩ. Kanitha wa Kristo ũrĩ ũgwati-inĩ na ũrĩ thĩna-inĩ, na andũ no gwĩtĩa maretĩa na ndini ciao, andũ no gwĩtĩa maretĩa na igongona ciao. Ngai ndũrĩ ũroima rebo-inĩ ĩyo. Kĩgongona rĩu nĩwe ũrũgame wĩ wiki ũtue matua ma gũtungata Ngai, tondũ nĩ tũkwendio twendio nginya nĩ arĩithi. Atĩ ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatoria rũhĩa rũrũ, no nĩ kwa ihinda inyinyi. Na rũkũmatoria na njĩra ĩrĩkũ? Ta reke ngwĩre, kagwĩ kĩndũ gĩtoretio ta kanitha. Kanitha ndũrĩ na cioneki, kanitha ndũrarota na ndũrĩ iroto-inĩ, kanitha ndũrĩ na discerning spirit. Nĩkĩo ũreciria mũndũ nĩ mũhonoki no ti mũhonoki, tondũ ndũrĩ na roho wa gũkũrana. Ũguo nĩ tũtoretio. Mwathani arogocwo. Hi, kanitha wĩna ruo na wĩna thĩna, tondũ rĩu ona andũ arĩa me kĩgongona-inĩ mararutĩra Ngai wĩra, no Ngai atũiguĩrĩire tha tondũ twĩ toro, no nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonokanagia. Ndingĩkararania na ũhonokio wa Jesu Kristo, no hena thĩna. Tũtirĩ na roho wa gũkũrana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩ tũtoretio. No Jesu witũ ndatoragio. Niĩ no ndorio ta mũndũ, tondũ nĩ hetwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ngũrĩirwo gacati ta gaka kana gathaa, ngahumbwo kanua na ihaki, na ndahumbwo kanua na ihaki ariũ na arĩ ithe witũ, ngendia kanitha wa Mwathani. Na ndendia kanitha wa Mwathani, rwĩmbo rũrĩa rũkũinwo nĩ ateti nĩruo ngũina. Kanitha ciendirio tene, kanitha ciatoririo tene, ciragũtũka when it is too late. Ĩtwekire atĩa? Ĩtwageririe andũ njĩra ĩrĩkũ? Ĩtwĩrire andũ gĩthirĩ nĩ mwega nĩkĩ? We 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 we. Na tondũ nĩ inyuĩ mwageririe andũ njĩra, mwageririe andũ njĩra nĩ inyuĩ mwahingirie ũrathi ũrĩa mũnene wa gũtũma ihiko cia arũme kwa arũme ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ, cia gũtũma GMO ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ. Haleluya. Ũguo kanitha nĩ mwambĩrĩirie gũtorio tene. Ti mbara ya ngundi. Caitani ekũhũthĩra wara, na wara ũcio nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ, nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtiahotire. Mũgũgĩcoka muge atĩa? Rũhĩa nĩ rũgũthamaka na nĩ rũgũtoria andũ a Ngai. Nĩ andũ aigana mararĩra nĩ ũndũ wa kanitha ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Korecirie nĩ gũtorio kũrĩ, kũreciria nĩ mĩguĩ gũikanĩrio. Ai, nĩ gũikĩrio tũbebe ũguo twa mbahaca ndune na ya rendi na ya white na ya gaki. Kanitha ũkahĩngĩcwo, ũkaga kũrũgama ta kanitha. No koiga hĩndĩ ĩno ya ũteti kanitha nĩ kuoya kuoya, nĩguo ahunjia magũraga ngari. Amen. Na maspika ma kanitha. Hĩ, nĩ tũraiguanĩra andũ a Ngai. Ũkani tũcire. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, ũyũ Ngai no amatherie. Ũguo kanitha nĩ twaneanire moko-inĩ ma ndamathia. Twaũneanire kahora. Athĩnjĩri Ngai makĩhumba Kalidei nguo cia ũthĩnjĩri, ũgĩtukana thakame ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo. Ũrathi nĩ mũhingu. Bwana asifiwe sana. Hey, kwĩna maũndũ maingĩ ona mangĩ ũngĩmathikĩrĩria no ũteraini, na tondũ mũrĩ andũ a Ngai, menyerera ndũkanyuithio marakara ma Ngai, menyerera ndũgategwo nĩ mũcukani na njĩra ya wara, tondũ ũreciria kũhĩtithia ona arĩa mũre kwahoteka nĩ atĩa, ona arĩa mũre ũkona makiuga ndĩrenda gũtuĩka njata, ndĩramenyire ngwĩka kĩũndũ kĩrĩa gĩtekagwo nĩ andũ, humbe mũteti nguo andũ maikare mainamĩtie. Ona sasa etagwo Jehova. He. He. Na rũkĩmatoria. Gĩkĩ kiugo kĩnjĩkĩraga guoya ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Danieli ũyũ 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 Danieli wa Ngai ũyũ onake nĩ anyitũkirio, nowe anyitũkĩirio Ngai-inĩ wake, ndakũranirie Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, atĩ rũkĩmatoria o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire, agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhooto. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩu kũngĩũka gũtuĩrwo kanitha, kanitha ĩ nĩ inyuĩ mwendirie ũthamaki, inyuĩ mwatũmire gĩthiri aikarĩre gĩtĩ, nĩkĩo kĩratũma nĩ inyuĩ mwarehire ihiko cia arũme kwa arũme indirect, tondũ gĩthiri nderũgamirie ũthamaki-inĩ na tiwe wethurire. Mwathani arogocwo. Ihiko cia arũme kwa arũme ikĩhĩtũka, ihiko cia atumia gwa atumia ikĩhĩtũka, no wahĩtũkirie githĩ tiwe mũthuri wa kanitha. Mwathani arogocwo brother, githĩ tiwe mũtumia wa kanitha. Mwathani arogocwo, githĩ tiwe mũirĩtu mũyuthi. Hallelujah. Rũkĩmatoria. Naho ha ũhoro wa hĩa icio ikũmi-rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki ikũmi, na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũũrana na athamaki acio angĩ, na atoorie atatũ ao. Ningĩ nĩ akaaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ahinyarie arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho. Haha kũgarũra ciathĩ na mawatho nĩ tũkũrikarikĩra ariũ na ithe witũ, onokorwo nĩ twathomire kũgarũra ciathĩ na mawatho. Ta rĩu ciathĩ, thabatũ ya Ngai nĩ yagarũranirio, ciathĩ no igũthiĩ na mbere na kũgarũranio. Maathani ma Ngai andũ aya no mekũgeria kũmagarũra, ti magerie kũmahũthĩria andũ, na nĩho nĩo makĩambĩrĩria kũhũthĩria andũ Bibilia ĩrĩa ĩhũthĩtio. Nĩ makanitha mararuta wĩra ũyũ, na anene a ndini nĩo marahũthĩria andũ maũndũ. Ngai nĩ atũteithia. Reke tũthome raini ya 26. No rĩrĩ, nĩ gũgacirithanio, na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake, o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Nao arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani o na ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ, naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene. Ugai ameni. Nao andũ a mabũrũri mothe Mamũtungatĩre o makĩmathĩkagĩra ũhoro ũcio makĩmathĩkagĩra. One good. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatĩre o makĩmathĩkagĩra. Laini ya 28, ũhoro ũcio ũgĩgathirĩra hau, ũgĩgĩthirĩra hau. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli-rĩ, macũrania makwa makĩnyamaria mũno, ngĩgĩtutuka gĩthiithi nĩ ũndũ wa ũrĩa ndangĩkĩte. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe ngĩikara o ngĩmacũranagia na ngoro yakwa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngwĩciria nĩ twanyita. Ta reke tũthome hanini nĩgetha ũnyite harĩa tuma thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ 17, kamũira ndagĩka icio igũthira. Kũguũrĩrio itũ 17 kamũraini ga 12. Na hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra, no nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikare naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Acio me karĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wayo ona wathani wayo. Ta thikĩrĩria ũigue makĩrutĩra gatũrũme mbara. Ona nĩ makarutĩra gatũrũme mbara, nake gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki, na arĩa me nake, arĩa metirwo, arĩa mathurirwo, ona arĩa ehokeku magatorania onao. Ugai ameni na muge nĩ tũgũtorania, tondũ ithuĩ nĩ twĩhokete gatũrũme. Ona gatũrũme ageria kũrutĩrwo mbara, gatũrũme nake ndagatorio tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na haha andũ arĩa me thĩinĩ wa gatũrũme, andũ arĩa matara compromise na mothamaki marĩa marĩ kuo na motonga marĩa marĩ kuo ma thĩ, na arĩa matarainamĩrĩra ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na arĩa matarahoya mĩhianano, nĩ megũtoranĩrio nĩ gatũrũme. Ugai ameni. Na twatoranĩrio nĩ gatũrũme, nĩ tũgatũrania nako mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ ndakĩmũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Gatũrũme amatorie, akamatoria biũ. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kwĩragwo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndagĩka icio tuoka rĩ, githĩ to twakĩmenya ũndũ, na githĩ to twagĩthoma ũndũ, ndũkiuge ameni nene. Na nĩ tondũ rũciũ hwaĩ-inĩ no tũgathiĩ na mbere rĩu na kũguũrĩrio 17:12 nĩgetha tũmĩrĩkĩrĩrie, na nĩ tũkũmenya maũndũ maigana ũna, na nĩ tuona twamenya rĩ mohoro ma ũthamaki rĩ, nĩ ũgũtaũkwo tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩkũ. No ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ wa kũhingia morathi, nĩ wa kũhingia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na andũ mena maroho mendete mbeca, maroho ma ũici, maroho ma ũkoroku, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ĩi, andũ oru, andũ a kwendia andũ nĩ ũndũ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Na andũ a kuna maathani 10 ma Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ciaku Ngai, na ndaria hinya wa Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ngĩcokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao na arĩa marutĩte indo ciao, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuonana rũcinĩ. Ngai anjĩtĩkĩria na anjĩhokera, na Ngai akwĩhokera na anjĩhokere, no tũgũtũngana kĩgongona-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia 37. Mwathani arogocwo. Na tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai witũ arathiĩ akĩaragia na Jeremia. Nĩ ndakwĩrire ibuku rĩu nĩ rĩacenjia na nĩ rĩagarũra, na nĩ ũiguĩte rĩu na nĩ ũtaũkĩtwo ũrĩa ndakwĩraga, tondũ haha rĩu nĩ kwaria mwario after mwario, mwario mĩario mĩingĩ, ũtungata mũnene na wĩna hinya mũingĩ mũno. Ũguo ũguo tũrutanaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. God bless you. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata